worship. Twagucokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira na gũcoka gũtũhe mweke wa nyũmba yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani tuwe moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria wambanĩrie na ithuĩ, tũmenyane na hinya waku na wĩtĩkĩre gũtũrathima o mũndũ rita rĩake. Tũtungatĩre na ũtungata waku wa igũrũ, ikũrũkia roho waku mũtheru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ na wĩke maũndũ ma magania. Tweneana moko-inĩ maku tondũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthiĩ na mbere. Geithia your neighbor, greet neighbor. Mwere karibu katika nyumba ya Bwana. Mugeithie no mairire. Haya rĩu nĩtwaingĩra hamwe, nĩtwakorwo twagocanga, koguo no tũthiĩ na mbere na service. Thara karatathi ibuku rĩa mahoya namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkĩriria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Tũcoke na hau thutha karatathi namba 3. Ĩka ũtugi wa Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata-ĩ, ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgiritagia kĩgunyi-inĩ kĩa mathagu make, irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku, ihũnage o wega na rũĩ rwaku rwa gĩkeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Werĩ nĩwe gĩthima kĩa muoyo na tũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Tũcoke karatathi namba 7 hau igũrũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie hau mũhuro. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ndĩ mwĩhio na wa nyona ithe witũ wa igũrũ. Do
mwathani muigua tha twahoya utukirire mehia na utuyurie thayo waku niguo tuhote gugutungatira wega tutari na mehia matuohete ngoro ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku na gohoro wa ngumo ya gocai mwathani ritwa ria mwathani rogocwo kugocwo kurogoya kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe kugocwo kurogia kwi Ngai Mũriũ uria watwikire mũrũ wa mũndũ kugocwo kurogia kwi Ngai Roho Mutheru uria tweruhagiria na agatwikira hinya mwathani Ngai witu tene na tene. Haleluya. Tuikare tuigue ithomo. Mwathani agocwo muriega rucine ithomo riria rigututongoria ri kuma kiambiriria murango wa 2 Genesis chapter 2 namba cia gutara ni namba 6 tukwanjia hau imwe. Iguru na thi gugikirika o kurika ona mwaranirie wa uingi wothe wakuo naguo muthenya wa mugwanja Ngai agikorwo arikiti wira ucio wake arutaga wa umbi. Ninge muthenya o ucio wa mugwanja akihuruka atiganite na wira wake wothe ucio arutite wa umbi. Na riri muthenya ucio wa mugwanja ri Ngai akiurathima akiwamura. Ni undu muthenya ucio niguo ahurukire agitiga wira wake wothe uria we Ngai arutite wa gutuma indo igie ona wa guciumba. Kiu nikio kihumo kia iguru na gia thi riria ciatumirwo igie kuo o muthenya uria Jehova Ngai ombire thi na iguru. Na hindi iyo thi ndiakoretwo igite kamuti ona kamwe ga githaka kana gukamera kahuti ga githaka ona kariku. Amu hindi iyo Jehova Ngai ndoireirie thi mbura ona gutiari mundu wa kurima mugunda. No riri ni kivi kiambataga kiumite na thi gikai kugia thi iguru o haria yakinya. Nake Jehova Ngai akiumba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimuheherera mihumu ya muoyo na marima ma iniuru. Nake mundu ucio agituika mundu wi muoyo naguo mwena uria riua rirathaga Jehova Ngai agithondeka mugunda muirigire o kuria gwetagwo Edeni na akiuhanda na niho aigire mundu ucio ombite. Naguo tiri Jehova Ngai agituma umere muti o wothe wa kwendeka ukionwo na uria mwega wa kuma irio. Naguo muti wa muoyo ukigia o mugunda ucio gatagati ona muti wa kumenyithia thania wega ona uru. Na kwari rwi ruimite kuu Edeni rwa kunithiria mugunda ucio mai. Na ruo ruima hau rukagayukanaga rugatuika
rwa mĩmero ĩna. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thara karatathi 25. Rekei tũrũgame tũnyitane na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetigia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na roikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, nĩakauma kuo oke gũkwacithĩra memo na arĩa makuĩte, na nĩkĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũmũthĩ nĩtũtua gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ mayũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 467, page 467. 467. Ihoya rĩu rĩ hau kĩanda. Nĩ mũthenya wa kiumia wetandatũ thutha wa kũhaica igũrũ. Ngai Mwene Hinya Wothe, thĩinĩ wa kĩyo gitũ gĩa kũhingia wĩra ũrĩa Jesu atũtũmire tũrute, tũteithagie kũririkana atĩ Jesu nĩwe ũtũhotithagia na agatũhe mwerekera wa ũtungata. Nĩ gũkorwo tũtarĩ nake tũrĩ andũ meremetwo na matarĩ ũũgĩ. Tũheage wega waku, tũhotage kwĩgiritania nawe moritũ-inĩ maitũ mothe, na rĩrĩa twatoria twĩnyihagie, nĩguo ngumo na ũgoci wa gĩtĩo ciothe icokage kũrĩ Jesũ mũnene witũ na mũthamaki rĩu ona tene na tene. Amen. Article 23, tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ, no tũhoe ithuothe hau ihoya rĩu. Ngai Mwene Hinya Wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtũũre marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ getha ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Article 24, tũhoe na ihoya rĩu rĩ page 33. Ithuothe twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, wee ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkwamba gũkinyia hau. Ihinda rĩrĩ njĩte praise and worship moke matũinithie, macoke twĩke praise, tũcoke twĩke worship, tũcoke tũhoithio nĩ grace.
arikie hoere kanitha na hoere bururi na uria ungi mwathani ekumuteithia. Haya, fanya hivyo. Rugamai ndatugoshe mwathani. Mwathani agoshwo. Bona iro cio ngia kuhe space. Onako kwina ayo mwira kuhe space tondu ihinda ria kugosha mwathani. Tondu turamugosha nginya oke atuike maundu mega tiguo. Paulo andikire kanitha Filipi endelea etwario ndorama Nicokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa mwendana mwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro tũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjaro wa mana kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro iria ndĩngĩkiuga mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro tũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjaro wa mana kũrũĩrĩra mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyira tĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona na ngamũhoera ngwatanĩro tũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjaro wa mana kũrũĩrĩra wagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we wĩ Jehova ndũgiraga Ngai ta maithori na roro honokio wa Ngai atarĩire methe mwena thũ na no nĩo atũũragia muoyo mũthiringo maragĩra makahonokia mĩoyo yao ngiraga Ngai ta maithori na roro
Nitwagatha ritwa riaku Ngai na twagutia rucini rwa umuthi. Ngai wakwa we utugirite muno muthinjiri mwega. We wikaraire giti kia unene. We Jehova Ngai we na hinya muingi Jehova. Thank you Ngai ni tondu wi mwihokeku Baba. Nitwatia ritwa riaku rucini rwa umuthi. Ngoro citu ni ihotetwo ni wendo waku Ngai. Ngoro citu nĩ ikenete na ikagegio nĩ tha ciaku kũrĩ ithuĩ Ngai. Kuona atĩ Ngai wakwa nĩ twĩhĩtie na tũkaga irathimo ciaku Ngai, no wega waku ndwagĩte gũtũkinyĩrĩra Baba. Thengio Ngai na nĩkĩo nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Mwathani kũndũ kũngĩ tũngĩthura gũthiĩ rũcinĩ rwa Sunday tiga gũka gũgũthathaiya Ngai. Na nĩgetha Ngai wakwa tũgĩe na ngwatanĩro ũmwe nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Thank you muthamaki ni tondu wa guturehe guku Ngai. Ni andũ aingĩ mangĩendire kũroka thĩinĩ wa nyũmba yaku na matinahota ona makĩendaga. Thengio Ngai ni tondu wa gũtũhe mĩhũmũ na ũgatũhe hinya wa mwĩrĩ. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai na twakwambararia muthamaki. Twoiga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ ũtana tawe. Twagũtũgĩria Jehova Ngai igũrũ rĩa marĩtwa mothe marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ wega nĩ tondu ũrĩ mũthingu Ngai. Cũthĩrĩria ngoro cia mũndũ o ũmwe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Tweneana moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũtũngane na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũragerera Ngai. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ twathura gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa Ngai. Nĩma nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene ma kũgegania Ngai. Thengio nĩ tondu wa bamĩrĩ citũ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondu wa athuri othe marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Thank you na nĩ tondu wa atumia othe marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba. Thengio nĩ tondu ciana citũ imwe cigũkũ na ingĩ nĩ ciathoma rũcinĩ Ngai na ciainũka. Mwathani twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũgũcokeria ngatho. Twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondu nĩ ũtũrathimĩte na irathimo itiganĩte Ngai. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ tondu wa kanitha waku mũtheru Baba. Nĩ wega nĩ tondu wa gũtũhe handũ ha gũkũhoyagĩra Ngai. We don't take this for granted my Father. Nĩ tondu nĩ kũrĩ methaga kũndũ mangĩ kũgocera makaga Ngai. No ithuĩ Mwathani mwega nĩ ũtũhete freedom of worship my Father. And that is why we are so grateful this morning, King of all glory. Nĩ wega Ngai nĩ tondu wa gũtwĩka wega. Rũgama na kanitha waku Ngai. Ũtũitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku Ngai. Na nĩgetha Jehova Ngai tũgũtungate tũtarĩ na itherũ. Thengio nĩ tondu wa Bishop witũ muthamaki mwega Right Reverend Charles Muturi Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondu wa hau atũtongoretie tũgakinya Ngai. Indeed my Father you have been Ebenezer. Twamũhoera kĩrathimo gĩaku Ngai. Kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha Mwathani. Ũmũikũrũkĩrie wega waku Ngai hamwe na family yake Jehova. Thank you nĩ tondu wa tungatĩri othe Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ tũkũririkana specifically our Reverend Jane. Nĩ twagũtĩa nĩ tondu wa kũmuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũkĩmũnyitagĩrĩra na guoko gwaku kwa ũthingu Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake mũthĩnjĩri mwega. Thank you nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte. Thank you nĩ tondũ nĩ ũmonekanĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania Ngai. Gĩtũũre ũmagitĩrĩte na thakame ya Kristo. Tũũra ũmatongoretie mũthamaki mwega. Na nĩgetha rĩrĩa megũtũtongoria ona ithuĩ Jehova Ngai tũkamarũmĩrĩra na nĩgetha tũkũgocithie Ngai. Nĩ thank you nĩ tondũ wa ithuothe Ngai, athuri a kanitha arĩa marĩ gũkũ present na arĩa mangĩkorwo matarĩ kuo Ngai. Thank you nĩ tondũ onao nĩ ũmekĩte wega. Ririkana leaders othe Jehova Ngai, ona arĩa matarĩ gũkũ Mwathani twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atongoria othe ikundi cia kanitha Ngai. Ĩtĩkĩra kũmahe hinya mwerũ Ngai. Ĩtĩkĩra kũmerũhĩria kĩĩrĩgĩrĩro Jehova. Ona rĩrĩa mekuona ta kwĩna nduma mbere mũthamaki mwega, reke riũa rĩa wega waku rĩkamaragĩra Jehova. Merũhagĩrie meciria, ũkamahe meciria mandandũku gũkĩra ithuĩ maratũtongoria, na nĩgetha rĩrĩa matũtongoria tũkathiĩ na mbere wega mũthamaki. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa evangelist witũ Mwathani, onake akĩruta wĩra ũrĩa ũmũhete mũthĩnjĩri wa Isiraeli, ũrwetĩkĩra kũmũhe hinya, ũrwetĩkĩra kũmũhe thayũ, ũrĩa ũmũtĩkĩra kũmwerũhĩria kĩĩrĩgĩrĩro Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa banja witũ Mwathani, agĩthiĩ na mbere na gũtũrorera kanitha mũthamaki mwega, amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega hamwe na bamĩrĩ yake Ngai. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa ithuothe tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, ũrwegocithia na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Twaririkana bũrũri witũ wothe handũ warũma Jehova, kona ciothe twacirigicia na thakame ya Kristo. Wega waku Ngai wakwa nĩguo twahoya bũrũri-inĩ witũ Jehova. Thank you nĩ tondũ wa mũtongoria witũ President William Ruto na mũnyinyi wake Jehova Ngai, ũrwetĩkĩra kũmatongoragia na roho waku mũtheru, na nĩgetha rĩrĩa megũtũtongoria Jehova Ngai makaria na rwario rĩmwe, ona arĩa othe mahete wĩra wa wathani Jehova Ngai magatũtungata no ti gwĩtungata wenye mũthamaki. Mehererie ngoro cia kwĩenda, mehererie ngoro cia gwĩtũgĩria, reke mamenye ti itherũ atĩ we nĩwe maigĩte itĩ-inĩ icio Jehova Ngai, na no ũmeherie nĩ tondũ werĩ Ngai. Maga gũtungata andũ aku ũrĩa kwagĩrĩire Jehova, kĩmahe wega waku wa igũrũ Ngai, na matikana nyihanyiha Jehova Ngai nĩ tondũ wa ngumo na ũtheremu wa bũrũri mũthamaki. Gĩtwĩkĩrano tũrathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tweneana moko-inĩ maku Ngai. We surrender everything my Father, ũkana nĩgetha ũtwĩke wega. And above all Jehovah God, wendi waku ĩrotĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Yuma nyũmba ĩno Jehova Ngai, tuge ti itherũ nĩ tũkuonete, nĩ twagũtĩa na twagũkumia na twagweterera mũno mũthamaki. Wega-inĩ na ũtugi nĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mawĩko maku njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Tũine rwĩmbo rũu, arĩa ũngĩkorwo nduete bahasha woe wĩkĩre taithi yaku, then tũcoke twarĩka tũke haha tũrute taithi citũ. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Njĩkaga o magegania na ndũndĩhagio nakĩ, erirĩria gũgũtũkia anakenda. Wewe Ngai, we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo nĩnjũĩ. Ritho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie, akũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nawe nĩnjetereire gatũrũme ka Ngai. Irendo
tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ũhoro waku nĩ wa kũgegania, ũrĩa ũtũrathimaga o mũthenya atĩ tũtiagaga indo cia kũhũthĩra. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ indo-inĩ icio tũhete Mwathani noho ugĩte no ciaku irĩ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku njĩhokeku mokĩte makarehe gĩcunjĩ kĩrĩa gĩ gĩaku gĩa 10. Mwathani twahoya ũkĩrathime. Ona amwe Mwathani nĩ marutĩte kũgerera pay bill thukũ ici ingĩ cia wiki, ona angĩ Mwathani makaruta marĩ o gũkũ pay bill. Mwathani twahoya othe ũiyũkie indo iria marutĩte, na Mwathani ũirathime nĩ ũndũ wa wĩra waku. Na rĩu ningĩ ũthingate kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhingie mĩtũrĩre-inĩ yao, ũhoro wa kũmarathima o kũmakĩrĩrĩria, ũhoro wa kũmahitha ithagu-inĩ rĩaku, ona kũhitha indo iria ũmahete, ũhoro wa kũmehereria thũ, ũhoro Mwathani ona wa kũmaruta kuma level ĩmwe nginya level ĩrĩa ĩngĩ. Twahoya Mwathani makuonage hĩndĩ ciothe, ũkĩmarathima na ũkĩmeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Urari na birthday, urari na anniversary, this is your time to come and thank God. Cokerie Mwathani ngatho kiumia gĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ waciarirwo ihinda rĩrĩ rĩa mbura. Bwana asifiwe. Kei tũgĩthiĩ hau hangĩ. Kei tũigue announcements. Aya, kwaya gĩũkei mũtũinĩre, please. Narĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, narĩkorwo mwamenya tho atĩ indo ciothe njega gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Narĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, narĩkorwo mwamenya atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩ mũgĩtarania cia mbia imbeca ingiuma na gũtuĩke manene tũkene, menyai thahabu na betha na mwene nĩ Ngai, mathayũ thingu wake mbie kũmũhe tũkene.
Urira ikwaya ruhi rwega. Tutanamba kuigua announcement ke turikie session ya kuina itura rire riraina riuke rituinire gikeno na ndĩreciria nĩ gathangari nĩyo aerorie gĩũkei please na ihenya. Mutikuhurira rurigie ruhe rwega kuri uguo anona uria moimi umuthi Bwana asifiwe. Walida Mwathani agocwo nĩ twamũgeithia thĩinĩ Mwathani witũ Jesu Kristo na nĩ tũkenete na nĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha twacokia ngatho nĩ Ngai ngugaga nĩ tũcoketie ngatho handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ ũndũ wa Ngai kũmũhe mweke mũke nĩgetha tũmũgoce na tũmũkumie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkorwo kwĩna ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũngĩhoya wĩtĩkĩre kũrũgama harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũnyitie ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ mũto. Kũngĩkorwo ndũmenyerete gũthoma na ithuĩ ĩtĩkĩra kũrũgama. Kuoneka ũmũthĩ gũtirĩ na ageni, reke ona ithuĩ twĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka. Maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ, mũthenya wa Jumaine nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God ũrĩa tũmenyerete thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ na ithuothe tũrĩ anyite ũgeni. Nao senior citizen magathoma mũthenya handĩkĩtwo nĩ mũthenya wa rũciũ
Waciko marathoma rũciũ senior nderwo nĩ mũthenya wa Jumatano kuma thaa 3 cia rũcinĩ, koguo mũmakinyĩrie na arĩa mekuo mũnyite mũgathoma mũthenya wa Jumatano thaa 3 cia rũcinĩ. Naguo mũthenya ũcio wa Jumatano nĩ gũgakorwo na fellowship ya dinarĩ ya Mothers Union kana atumia othe, nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 8 na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ũmũthĩ thaa 9 nĩ gũgũkorwo na fellowship ya kwaya ciothe cia dinarĩ kwambĩrĩria thaa 9 gũkũ kanitha-inĩ, na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni mũke mũkĩnyitanĩre na kwaya kũgoca Mwathani. Kwaya nĩ ratũmenyithia atĩ mũthenya wao kana mũthenya witũ ũgakorwo kuo kiumia kĩa mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ marahoya kũnyitanĩra kwanyu gũtũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa kuongerera kĩgĩna gĩa kũgũra uniform njerũ ĩrĩa ĩrendekana ya kwaya, na koguo tũramũhoya mũno mũthenya ũcio wa mweri 28 mũgetĩkĩra kũnyitĩrĩra kwaya na nĩgetha uniform ihote kũgũrwo. Mũhunjia witũ Ng'ang'a aratũmenyithia certificates cia ibatithio ciĩrĩndĩ, na angĩkorwo nduoete yaku no ũmuone after service na nĩgetha ũcoke wa kũmĩkua. Nake Robert Langat niwe mũtongoria wa gĩkundi gĩa Praise and Worship gĩa Gĩthũngũ, nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na worship experience kiumia gĩkĩ tũrorete mweri 21 kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ matũnyitĩte ũgeni ithuothe tũgoka tũnyitanĩre nao kũgoca Mwathani na kũmũthathaiya nĩ gũkũ kanitha-inĩ. Nake Honorable Gĩthua wa Macukuru nĩ aramenyithia arĩa othe mahoete basarĩ atĩ nĩ gũgakorwo gũkĩheanwo ceki icio cia basarĩ mũthenya wa Jumatano mweri 24 kũrĩa cukuru-inĩ wa Kĩvĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũkerwo andũ arĩa na ciana cia day school na andũ arĩa mombĩtwo na mĩũmbĩre ĩtiganĩte, ceki ciao ikaheanwo mũthenya wa Jumaa mweri 26 o kũu cukuru-inĩ wa Kĩvĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, no aya angĩ nĩ mũthenya wa Jumatano. Kwĩna sacco ĩreĩta Wae United Sacco, arĩa ayo nĩ makĩmĩũĩ, nĩ maratũmenyithia nĩ magakorwo na AGM yao, na ĩgakorwo Juma ya mweri 27 kũrĩa cukuru-inĩ wa Mahĩa-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Koguo arĩa amemba mũkĩmenye gũkĩrĩ na AGM mũthenya ũcio wa mweri 27. Twĩna ngatho tũcokeirio family ya Honorable Grace Wanjirũ wa Hinga kana rĩtwa rĩngĩ wa Cool MCA wa Kabete Ward, nĩ ramũcokeria ngatho andũ arĩa othe manyitanĩire nao hĩndĩ ya gĩkuũ kĩa mwana wao Johnson Gĩthie ya Hinga kana rĩtwa rĩngĩ Cool. Mahoya maitũ nĩ atĩ Ngai witũ amũrathime mũndũ wothe watũnyitĩrĩire na mahoya kana akĩruta indo ciake nĩ ũndũ wa wĩra ũcio handũ-inĩ ha family na nĩniĩ wanyu Grace Wanjirũ wa Hinga. Twĩna ngatho ingĩ ithuĩ family ya Bashu tũkwenda kũmũcokeria ngatho kanitha wothe nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũracakayaga gĩkuũ gĩa baba witũ. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na handũ-inĩ ha family nĩ the Bashu family ĩyothe. Twĩna imenyithia cia gĩkuũ itiganĩte na nĩ ngũcithoma ũrĩa ciandĩkĩtwo. Ithuĩ family ya Mr. Francis Karũgũ Karori nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Edward Bogua Karũgũ
thutha wa ndwari ya naihenya. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kuma thaa 9 cia mĩaraho kũrĩa gwitũ Gathiga Kĩhingo. Ngai amũrathime mũkĩharĩria gũka. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ David Njũgũna Karũgũ. Ũcio ũhurũkĩte nĩ mũrũ wa nyina na Zipora Kĩarie, mwarimũ ũmwe wa Sunday School. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kĩa Peter Njoroge Kĩnyanjui, kwao nĩ Kĩmende kũrĩa Rari. Ũyũ nĩ ithe wa mũtumia wa George wa Gĩthuku Heho kana nyina wa Wanjũhĩ, arahurũkire ira. Kũracemanio kwao Kĩmende. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Amos Njũgũna Mũgũkũ wa itũũra rĩa Wavũga, kĩrĩa kĩonekanire Aramithi mweri 11. Ararĩ chairman wa Kama wa Ndongoro na Ndũrarua Dinarĩ. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya gwake mũciĩ wa Mbuga, na andũ arata na andũ a mũciĩ maracemania o gwake nĩ ũndũ wa kũharĩria na nĩ ũndũ wa gũcakaya. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumamothi mweri 20 kanitha-inĩ wa ACK St John's Ndongoro kuma thaa 5, thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ kũu wa Mbugi. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Garrison wa Ngiri. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Twĩna kĩngĩ nĩ tũkũmũmenyithia ithuĩ bamĩrĩ na arata, nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa John Njũgũna kana rĩtwa rĩngĩ Guka. Kĩnjokere rĩngĩ, nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa John Njũgũna na rĩtwa rĩngĩ etagwo Guka. Na mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake kũrĩa Kawangware. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩrehetwo nĩ Charles Thairũ kana Charo. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ tũngĩkĩenda ũhoro makĩria no twaranĩrie nake. Ngai wa moya mũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Njĩtagwo Warira Babambui. Thank you. Nĩndamũgeithia mũrĩega. Concerning worship experience, nĩ niĩ thondekete worship experience ĩyo na nĩ ya kanitha ũyũ wothe, ti ya praise and worship ya Gĩthũngũ. Kwoguo worship experience ĩyo nĩ ya yitũ, nĩgetha tũke tũthathaie Ngai, tondũ Ngai atũmbire tũmũthathaie, tũhoe tũhoe tũhoe. Kwoguo Sunday ĩno ĩroka thaa 8 kuma 2 PM gũthiĩ na mbere, ithuothe we are part and parcel ya worship experience ĩyo, ona ibada ya Gĩthũngũ, ona ibada ya Gĩthweri, na process ĩyo ĩkambĩrĩria mũthenya wa Thursday. Thursday ĩno mweri 18 tũgakorwo twĩna mahoya ma dinarĩ yothe kũrĩa Kĩbĩcĩku. Tũbangĩte twĩna mũtungatĩri wa Kĩahuria na mũtungatĩri wa Kĩbĩcĩku. Ithuothe tũthiĩ kũu mahoya thaa 10, tũhoe mathaa merĩ, thaa 10 nginya thinacara. That is on Thursday. Friday ithuĩ rĩu na ithuĩ tũgakorwo twĩna mahoya maitũ gũkũ thaa 11 nginya thinacara ithaa rĩmwe Friday. Naguo Saturday o guo rĩngĩ tũkorwo twĩna mahoya gũkũ thaa 11 nginya thinacara 5 to 6. Nĩ tũrenda breakthrough ya Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twarehire haha na tũkĩmahoera, ona ciana citũ nĩ twandĩkire Tuesday tũgĩũka tũkĩikia haha,
na tũrathiĩ na mbere tũgĩtĩkagia Ngai for breakthrough. Kwoguo Ngai atũteithie nĩgetha tũkeohora nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ njĩrĩgĩte kũmwĩra twĩna indo twĩnacio gũkũ hall iria igirĩtie horo imwe iria ci part and parcel ya horo ĩrĩa rumu icio ihũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire na tũtietereire gũgacihũthĩra. Twĩna mĩkondoro, twĩna mĩrengeti, twĩna itĩ cia cuma, twĩna indo ingĩ ũguo. Na indo icio mũthenya wa Tuesday, wona twarĩkia ibada ya Tuesday 1 hour, indo icio nĩ cikorwo cirutĩtwo hau nja na nĩ ngaciendia. Na ti kwendia nĩ ta kũheana. Mũkondoro ũke na 300, mũrengeti ũke na 200, gĩtĩ gĩa cuma ũke na 200 ũinũkie. Na nĩ kĩega mũno, kwanza ũngĩkorwo he handũ ũkoragwo na honja, handũ andũ mangĩũka mataingĩrĩte nyũmba magaikarĩra, nĩ kĩega mũno kĩu tondũ na gĩtigithũkagio nĩ mbura. Kwoguo indo icio nĩ mũkanjoera iria ngakorwo njigĩte nja. Twĩ hamwe? Thank you mũno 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 mũno. Nĩ ndĩrenda kũmenya kanitha ũyũ rĩ ngoragwo ndĩna andũ aigana, na andũ aya rĩ nĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ? Nĩ njũĩ nĩ mwekire registration na nĩ mũrĩ na kandi cia registration, ona nĩ mũrĩ membership card, na nĩ tũka-renew mũthenya ũrĩa tũka-renew membership ĩyo. Na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo hihi ndarĩ a register tũmũhe fomu njerũ a register nĩ mweri 11 June. Kwoguo mweri 11 June ũgoka na kabuku gaku ũke nako tondũ nĩguo ũka-renew membership yaku. Na tũrenewaga na how much money? Ciringi 100 merĩ. Kwoguo mũthenya ũcio tũbuku tuothe ngareherwo ngatuoera gũkũ kanitha-inĩ. Nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ a register na ndarĩ membership number akoya mũthenya ũcio fomu njerũ nĩgetha nake tũmũthondekere kabuku gake na agĩe na namba yake. No rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũmenya statistics cia andũ arĩa othe ndĩnao na kũrĩa maikaraga, na amenye kana mũndũ nĩ mwarimũ kana ũrĩa ũngĩ nĩ nurse, nĩgetha ndabatara mwarimũ kũmũhũthĩra nĩ ũndũ wa ũndũ fulani ngamũkinyĩra itarĩ na thĩna. Ndabatara ndagĩtarĩ tondũ wa kũmũhũthĩra nĩ ũndũ wa ũndũ fulani, tondũ Ngai atũhete iheo icio ciothe kanitha-inĩ nĩgetha tũcihũthagĩre nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai. Ũguo nĩ wegai. Kwoguo nĩ ngũria athuri a kanitha mũkĩre nĩgetha mũheanĩre maratathi maya. Ciũria imwe ciĩ hau ona no gũtiki ũgũtiki, no gũtiki ũkuga ũgũtiki ũguo, iria ingĩ eruta. Ucoke nĩ ngwĩtĩtie tũramu. Solomon nĩ ngugĩte nĩ ndĩrenda tũramu nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtarĩ na karamu aheo karamu. Nga ndũkuonete message ĩyo yakwa. Tũrehwo na ihenya tũramu tũu. Woe karatathi kau, oya karatathi, angĩkorwo wĩna karamu gaku thiĩ na ihenya ũiyũrie tũndũ tũu twĩ hau, tondũ I want to take data of the whole church nĩgetha ngorwo ndĩ nayo. Nĩ kĩũria kĩa na ihenya, kĩa na ihenya, kĩa na ihenya. Na tondũ ndona gũtirĩ ageni, kwoguo mũndũ wothe aheo karatathi kau. Na tũramu tũke na ihenya, ũcambace tũmwe mwena ũyũ tũrĩa tũngĩathuria kanitha ona tũramu nĩ tuoka. Ũiyũrie na ihenya tũndũ tũu. Abotiga kũina mũrũithe witũ nĩgetha mũndũ ahote gũthoma karatathi kau. Onawe wĩna karatathi wagĩrĩirwo kuoya. Okay. Heo karamu.
Heo karamu, kwena turamu tuingi na tuo ni tu distribute. Tutika distribute ni mundu umwe nigetha turamu tuthie kundu guothe. Uria utari na karamu oe. Uyurie na ihenya ka page kau. Ucoke riu ukiyuragia ni hari ugucokeria karatathi kau ni ngumwira muthie nja zone-ini cianyu na ni ngumuhe ndagika 5. Wathie hau zone-ini yaku hau niho karatathi kau gekuoerwo ho ni chairman waku wa zone umunengere. Koguo na ndarikia ibada chairman wa zone adehere turatathi twa zone yake tuyuritio, adehere turatathi na turamu. Koguo agoro ni waheo karamu onako unengere chairman waku wa zone haria muguthie anjukire natuo. Na riu tutathiete haria nja hena zone iria twari nayo last Sunday. Zone iria twari nayo last Sunday marauga he andu amwe matari kuo na ni megukite umuthi mehariirie kuruta. Koguo ni ngwita no chairman wa zone ya ni Gathangari. Cheke Kaveto, where are you? Mwena witha wa boine nywe mura coordinate uhoro ucio, koguo ukayo haha muri inyueri nigetha ndeto yo yanyu enine ndagika 2 tondu ti mithenya iri turamuhe ya fundraiser. Koguo ndeto yo enine ndagika 2 nigetha njoke njohore andu mathie zone-ini manyine ndagika 5 macoke haha. Mahei kamero. Kwina kamero kangi kuu? Mukiriega ni mukinjui gutire ageni umuthi. Ndarugama haha ni undu wa andu aria matari kuo. Kwina andu matari kuo Gathangari muturehere mbeca, na aria angi stiu matari kuo zone ici muturehere mbeca. Andu a Gathangari mungiri haha ndatigitie thiri wa 5,000 nicio ici chairman. Ina mbui ungiri haha hena andu mari Mombatha ona inyu mungiri haha na aria matakiri kuo. Ni andu aingi matari kuo Sunday na mukiri kuo, tureherei mbeca andu a Gathangari. Andu a Gathangari nio maroya ici ni cia nyina wa mbui ni 5,000. Nyina wa mbui 5,000. Asante sana. Uria ungi ingiuga ni ati harambe ici irathi nginya gucia Julai. 3,000 nyina wa heho. Na zone ciothe ni gukorwo ci involved. Uria murikaga to twina pay bill handu ha guka kuherera mugeni wa gitio ka uria rugamite haha mbeca iria urarehe wandika pay bill watuma pay bill oya karatathi wandike mbeca iria weka ati na pay bill na uge ni cia Gathangari tondu ni tukugia na icio ni cia nyina wa mbui ciringi 1,000. Asante sana. Uria ndirageria kuga ni ati pay bill ino wekira hau tondu to nginyagia uikorwo na cash. Icio ni 2,000.
Mrs. Reverend Garama. Wandika pay bill twandikire karatathi ukarehe haha. It's very simple. No undu umwe na mbeca. Warehe haha wanjira ni cia no kandika pay bill no kana cia gathangari. Toriu gathangari still no marirehaga. Zone wengi gukorwo igituamba ngwiciria next time. Ukandika pay bill ukandika gituamba ngone cia gituamba ukaturehere haha. Icio ni gutuhuthiria mbeca handu ha guka gutwira ni mbeca cigana. Mwaigua ukandika zone yaku no ria utarutite wa gathangari na ni araruta hindi wakandika gathangari oko ni jathaini mukandika jathaini oko ni ruriye hindi yo harambe ukandika pay bill zone ya kwaku no ugakiandika either testimony kana itega nitwaiguana ukandehere ni undu umwe na mbeca ungikota ina mbeca ndukae gwika ati na ninge riu andu aria agathangari matari kuo tutigukianirira rehei mbeca gwiciria ciigana hau. Thank you very much. Karamu. Thank you. Ndeto ithambu yararia na yararia wega tondu pay bill iria ri yagirirwo igaguteithia na mbere haria kianda ni njirigite kuga na he mundu ndaherite wira arute no ndakirutire tondu namba ĩyo hau thi wa pay bill number ĩyo ni ya bengi koguo ĩyo tio account number. Wathie pay bill M-Pesa uthiaga business number ugathie ugekira business number niyo 39936 ugacoka ukorio account number ni kiu uraruta kwaguo ngoro ni mbeca cia gathangari andika ni gathangari zone angoro ni tithe andika tithe angoro ni ritwa Thanksgiving andika Thanksgiving kana ngatho angoro ni cia matha andika Mothers Union angoro ni cia testimony andika testimony. Riu wandika we woka wonania message yaku mbeca ciaku ni ikinyite na ithuĩ twarora statement itu ni ratuonia ici nicio ciarĩ cia gathangari ici ciarĩ cia gĩtuamba ici ciarĩ cia taithi ici ciarĩ testimony ũguo. Koguo Ngai nĩ atuteithie na ndũkandĩke namba yaku tondu namba yaku already ĩho. Riu ndĩrenda kũmũhe chance nigetha mũthie mwarie ũhoro wa zone cianyu na riu twina thaa thita na ndagika 10 koguo ndimũhe ndagika cigana ndagika 7 ngũmũhe ndagika 7 tondu nĩ njũ no mũkũndunya ingĩ ithatu thiĩi rĩu ndagika 7 nĩcio ndamũhe mũkorwo mũrĩkĩtie na mũndehere tũratathi tũu. Andũ marĩ o gĩtĩ-inĩ tiga ciana ici igĩrĩ ndĩrona haha acio angĩ othe o mũndũ tũtiuma na ageni ũmũthĩ o mũndũ ena zone. Zone yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ yaku ũteithio gũthiĩ ho? Tondũ no nginya ũkĩmenya ũrĩa marakiuga. Atĩ kĩ?
ndĩranĩirie kũhoya. Three. Watu wanaanza kurudi.
nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũmbu wakwa ta mawĩra makwa, nĩngũkwenda mũno we wanyendire ũĩ ũkĩnyenda ũkĩguĩra, niwe ngũrũmĩrĩra, nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũru wakwa ta mawĩra makwa, nĩngũkwenda mũno we wanyendire ũĩ ũkĩnyenda ũkĩguĩra, niwe ngũrũmĩrĩra, niwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, niwe ngũrũmĩrĩra, niwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, niwe ngũrũmĩrĩra, warutire Danieli irima rĩa mĩrũthi, ũgĩtuma nyamũ tũnua nĩguo itikamũhutie, watongoria Musa harĩ Aisiraeli, ũkĩmaruta ũkombo-inĩ tondũ we wĩ kĩhoti, niwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, niwe ngũrũmĩrĩra, niwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, niwe ngũrũmĩrĩra. Asante sana, nĩnjũ nĩ mwabanga maũndũ mega. Rĩu ũndũ ũmwe tu ngwenda ndĩmũririkanie nĩ ũhoro wa mweri 4, mweri wa June. Mweri icio 4 nĩ tũramenya nĩkĩ twĩ nakĩo, nĩ tũraririkana ũhoro ũcio. Ndĩraigua mũkiuga nĩguo mũthenya ũrĩa tũkaugĩra retirement Leader Jane, koguo ũhoro ũcio nĩ ngũmũria ũikare wĩ ngoro-inĩ, tikae kũriganĩrwo, twĩharĩrie mũno ũhoro waguo, na nĩgetha ũgakorwo wĩ mũthenya mzuri wa siku ya kufana na siku ya kubariki our sister. Koguo tuigue ithuothe we are much welcome, na ti welcome, actually we are part of it, na tũrathiĩ na mbere kũbanga maũndũ nĩgetha mũthenya ũcio ũgagĩkorwo wagĩrĩire mũno. Ngai amũrathime. Karibu. Rĩu nĩgetha tũnyite ndungata ya Ngai ĩtwĩrĩra Mwathani kwenda mũtungatĩri witũ Reverend Jane, tũkũina rwĩmbo 302, rwĩmbo 302, rwĩmbo 302, kwaya. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ, tũmũrekeirwo njĩra nĩwe, rĩrĩa twathĩkĩra uge wake nogo, nake arĩtwaranaga na ithuĩ, tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Tumaya tumana Gachagua njoka, tũmĩrĩre twĩ rũgendo-inĩ, tũce hamwe na ithuĩ, no tũkahotana, tũngĩathĩkana tũmwĩhoke, twĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ
twatwarana nake rugendo nĩ rũrũ tũnyitanĩte moko nake twatũmwo tũgathiĩ tũtegwĩtigĩra no kũmwĩhoka na gwathĩka tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩrano ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Tũteithie Mwathani gũkwĩhoka ona gũgwĩtĩkia, ona ũtũteithie Mwathani kũigua kiugo gĩaku na gũikara ta ũrĩa kĩhana, nĩgetha tũkoragwo tũrĩ andũ arĩa maiguaga na mageka, na nĩgetha tũgũkenagie nawe ũgatũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ũikare thĩ. Ũmũthĩ ndĩraigua kwaria ndĩ haha na nĩ ndĩrona inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtaranyona, kwoguo nĩ njũĩ nĩ tũkwamũkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũkũria ũgeithie ũcio mũrigainie rĩu, nĩ njũĩ twarĩtie maũndũ maingĩ gũkũ, rĩu mũgeithie mwĩre Jesũ nĩ akwendete mũno. Ta mwĩre ona niĩ nĩ ngwendete, ona ngorwo ta mwendete mwĩre ũmũthĩ tafadhali. Mama he andũ ndĩrona mekũnjanĩirie moko matingiuga. Praise the Lord. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmuongerera rĩathani rĩmwe. Kũmuongerera kĩ? Mũĩ maathani maigana? 10. Ngai atũheire maathani 10 kũgerera Musa. Na Jesũ nake agĩũka akĩmakombaini othe hamwe agĩtũhe rĩmwe rĩrĩa inene na rĩa kerĩ. Na ndĩrenda kũrehe rĩathani ĩtirĩ hau, no Ngai no atũhete rĩathani rĩu, no kũrĩa rĩtongereirwo haha namba 11 na rĩrauga atĩrĩrĩ, rĩathani rĩrĩ, enda ũmbi wa Ngai, enda ũmbi wa Ngai. Njĩrĩra ũcio mũrigainie, enda ũmbi wa Ngai. Kana ũmwĩre na njĩra ndiũĩ kana nĩ anyita, mwĩre atĩrĩrĩ, enda kĩrĩa gĩothe Ngai ombĩte. May 2023, owning the environment and the benefits of work. Twathomerwo mega mũno rĩrĩa tũthomeirwo ithomo Genesis chapter 2, na thimu ĩyo ya mweri ũyũ ĩrauma hau mũhari ũcio wa 15, na no njũrie twĩkĩrwo mũraini ũcio harĩa nĩgetha tũthome twĩ hamwe, nĩgetha tuone Ngai arenda atĩ. Tekei tũthomei. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni aũrutage wĩra na aũikaragie. Aũrutage wĩra na wĩkage atĩa? Aũikaragie. Ngai akĩũmba mũndũ, na before ombĩte mũndũ ambire kũmba thĩ, akĩũmba igũrũ, akĩũmba indo ciothe iria tuonaga, akiuga nĩ kũgĩe maĩ maingĩ, nĩ kũgĩe njũĩ, nĩ kũgĩe thĩ nyũmũ, nĩ kũgĩe mĩtĩ, nĩ kũgĩe nyamũ cia rĩera-inĩ, cia maĩ-inĩ, nĩ kũgĩe nyamũ cia thĩ nyũmũ, nĩ kũgĩe indo ingĩ irĩkũ augire nĩ kũgĩe? Ai tũtarĩ hamwe? Twĩ hamwe? Nĩ kũgĩe tũtambi, nĩ kũgĩe nyamũ cia kũigagwo nyũmba, na imwe cigaikaraga mĩtitũ,
nĩ kũgĩe riũa, githĩ onayo ndaugire, nĩ kũgĩe njata, kũgĩe nduma, na kũgĩe irĩma, indo icio ciothe akĩũmba. Na rĩrĩa ombaga rĩ, o mũthenya arĩkia wĩra rĩ, aroraga akauga atĩa? It is very good. It is very beautiful. Omba ũguo akĩona o mũthenya aroraga hwaĩ-inĩ arĩkia wĩra akauga perfect, good. Ngwĩciria ndiũĩ kana ithuĩ tweka mawĩra nĩ twĩkĩragĩra good. Nĩ twĩkĩragĩra good. Rĩmwe twĩkaga maũndũ ĩ. Onayo arora rĩ ũkona mũndũ ũngĩ tũkĩra haha ona ndikwenda kũkenjehere atikamenyeke nĩ niĩ. Tondũ nawe nĩ ũrona hihi hau ũngĩehe maybe 20. No Ngai aroraga o mũthenya akauga good, perfect, beautiful. Well done, good. Nĩnyendaga kũhunjia twĩ hamwe. Tondũ arĩ toniĩ mũhunjia to ningĩ understand kiugo gĩkĩ nĩ wega tũgateithania. Rĩu rĩ mũthenya wa gatandatũ rĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo augaga akĩaria nake we mwene na Jesũ na Roho ũtatũ mũtheru wa Ngai. Akiuga rekei rĩu tũmbe mũndũ na mũhianĩre kĩ? Na mũhianĩre witũ. Rĩu haha arauga tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ rĩ, character ĩrĩa tuonete hau thutha ya Ngai nĩ ĩrĩkũ? Githĩ ti ya kũmba? Koguo rĩ hĩndĩ ĩno aromba mũndũ na mũhianĩre wake rĩ, arenda mũndũ ũcio oe character yake. Character ya gwĩka atĩa? Kũmba. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ akĩmũiga mũgũnda wa Eden, akĩmwĩra ũrutage wĩra na ũrorage. Ha Gĩkũyũ kĩrauga gũikaria, na nĩ tũĩ these are translations and translations. Ũngĩthoma Gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ, work on it and take care of it. Rĩu niĩ rĩ ithiathani rĩrĩa njugire wendage ũmbi wa Ngai, rĩu ndĩrenda wĩre mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, menyagĩrĩra ũmbi wa Ngai. Kĩrĩa Ngai ombire rĩ, akũmbire na agĩkũiga nĩgetha ũgĩtunzage gĩikarage gĩ kĩega. No rĩu andũ aingĩ rĩ, thank you mũno nĩ kũnjĩkĩrĩra na Gĩthũngũ. You see? Work it and take care of it. Rĩu rĩ ithuĩ mũndũ ũrĩa tũhana na ithuĩ rĩ, tũmbĩtwo na mwĩendo. Mwĩendo nĩ mũingĩ. Hĩndĩ ciothe ngũfaidika naki. Ngũfaidika naki. Ona tũgĩka maũndũ ona ta rĩmwe tũgĩceranĩra twathiĩ kuo rĩ, kĩrĩa ingĩfaidika naki nĩ kĩrĩkũ? Nĩ agoka gwakwa. Githĩ tiguo tugaga? Ĩni. Ona thĩ ĩno twaheirwo nĩ Ngai rĩ, maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ ngũfaidika naki. Koguo tũkoya harĩa ha mbere tu, rutaga wĩra. Wĩra nĩ kũruta ũgathiĩ mĩtitũ ũgatema mĩtĩ yothe. Tondũ nĩ ũrafaidĩka nĩ ũrendia kĩ? Mbaũ. Nĩ ũgathiĩ handũ tĩri ũkenja ũgakora mahiga ũkenja tondũ nĩ ũrendia mahiga ũfaidĩke. No ũrĩa hatigwo thutha ndũrĩ na thĩna. Ũgakora mũndũ na nĩ akarĩma nginya rũĩ-inĩ thĩiniĩ, agatiga atĩ rũĩ rũu nginya tĩri mbura yaura tĩri wothe ũthiaga ũtonyete rũĩ-inĩ, rũĩ rũgathi rũiyũrĩte rĩrĩ rĩngĩ rĩ ona hatirĩ rũĩ. Nayo mĩtĩ ĩgatemwo yothe, ona ũrĩa mbura yauraga tene, tondũ Ngai athondekete ũndũ ĩtagwo ecosystem, atĩ he ũrĩa mbura yaura
mĩtĩ ĩgakũra ĩkaneneha, riũa rĩara, mĩtĩ ĩyo ĩkaruta mbura ĩyo ĩkambata ĩkagerera rĩera-inĩ. Hĩndĩ ya ĩngĩ yakinya mbura ĩyo tũkamĩona rĩu ningĩ ĩgaikũrũka, nĩgetha thĩ ĩtũrage ĩthiaga na mbere, ĩthiaga na mbere. Na nĩ ngũririkana na hau ũguo ngĩrerwo ũguo ĩ, he hĩndĩ ndaigua athuri makiuga atĩrĩrĩ, atĩ mbura ĩno mweri 15 wa March ndĩngĩkĩria hau, ĩkaura mweri 14, ĩkaura mweri 13, ĩkaura mweri 15, nama tarĩki icio igĩkinya, mbura ĩyo ĩgeka atĩa? Ĩkagwa. Inyuĩ nĩ mwakora ihinda rĩu? Na he mbura ĩretwo mbura nene, na nama ĩkaura mbura nene. Gũgacoka gũkerwo mweri, ndiũka wakoragwo ndarĩ mũnini, mweri ndiũka warĩ wa 7 kana warĩ wa cigana, mbura nini nayo ĩgeka atĩa? Ĩkaura. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona nĩtũmenyaga mbura nene kura rĩ, ona nĩtũmenyaga mbura, ona gũtirĩ, ona mbura nini nĩtũmenyaga, ona in fact ta rĩu ĩno ĩraurire yurĩte rĩ, tũratũrĩra ui twe mbura, ui nĩtũhoe Ngai tũturĩtie maru hakuhĩ tũcũnũke. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ he maũndũ twekire tũgĩthũkia mũtaratara, ecosystems iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ku tũgĩka atĩa? Tũgĩthũkia. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩnyitaga andũ, because we are very good in destroying other than taking care. Nĩ ũrĩ wona mũndũ agereire njĩra-inĩ, agerete wega, kamũtĩ rĩ, he mũndũ wĩhandĩire tũmĩtĩ twake, karũgamĩte wega gathakarĩte, no ti kanene, no rĩu agakora rĩ, ageka atĩa? O haka mũtwe-inĩ rĩ, mũrĩ muona andũ tacio? By the way, unaga nĩkĩ? Ta njĩra ũcio mũriga-inĩ unaga gakĩ? Kamũtĩ kau rĩ, nĩkĩ gakũria? By the way, ta makau kauna tu. Na ona wauna gũtirĩ ũndũ ũgwĩka, no gũte ũgwĩka atĩa? No nĩ wathũkia mũtĩ ũrĩkũ? Ũcio, na tiwe ũrahandĩte. Ndũnjũrĩrie ũcio mũriga-inĩ, nĩwe ũrahandĩte mũtĩ ũcio. By the way, teke ngũria atĩrĩrĩ, thaa ici tondũ mbura nĩ ĩragĩte ihinda iraihu mũno rĩ, na nĩ yurĩte rĩu mweri mũgima ũyũ wa kerĩ ũrathiĩ gũthira rĩ, mũndũ ũhandĩte mũtĩ ũmwe, ndikũria mĩingĩ, kũkorwo nĩ ũhandĩte mĩingĩ nĩ wega woe guoko, no kũngĩkorwo nĩ ũhandĩte mũtĩ, oya guoko. Kũngĩkorwo nĩ ũhandĩte mĩtĩ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16. Oh, 17, 18. Inyuothe nĩ mũhandĩte? Tondũ ngwendaga kwanza kũmwerekera tondũ nĩ inyuĩ mwĩ kĩgongona-inĩ, nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũtuonanĩrĩrie. Niĩ nĩ handĩte mĩingĩ. No nĩ wona acio angĩ othe amwe mekũnjũria tũkũhanda kũ ploti. Ũrĩa ũroria landlord ũkamwĩra nĩ ndĩrenda kũhanda mũtĩ, no ũnyonie handũ ingĩhanda, agakwĩra ĩ gũkũ gũtikũhandwo mĩtĩ. Nĩ ũrĩa ũroria mũndũ ũguo? Atĩrĩ, Ngai erire mũndũ work on it and take care of it. Koguo rĩ, to mũtĩ, ona rĩera, you have to take care of the ciĩtagwo climate. Ici rĩu ũgoragwo he winter, he summer, tondũ we kũringana na behavior yaku ũgũtũma nginya climate ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũikara cithiĩ cikarĩte guo, kũringana na behavior yaku. Tĩtiguo ĩ, ũgũkora mũndũ ona tiga rĩu kuna mũtĩ, egũthiĩ akore kamũtĩ kahandĩtwo ũrĩ karang'ang'ana, ona ndaramaka egũthiĩ akinyĩte. Ũgakora mũndũ nĩ eka atĩa? Nĩ akauna rĩu gacoke rĩu nĩ kanjia kũririma.
Ongere egukora mundu ahandite karugiri kega akauga haha niho ingithondeka njira reke hagatuika njira hagakinyangwo hau mahagirirwo hakorwo he hathaka ri ni hathuka na muri muona andu tacio kwanza hare handikitwo hakuna njia hapa haha hena njira hau handikitwo ri haha ni hweri niki gitunyitagai tondu hau niho iri angi nao ri ugakora mundu athondekete karuthingo gake kega ta hau agacoka akahanda karugiri kambate na karuthingo no agatua haha ri niho hagwika atia niho hakurugama riu hakaira hagathukana na nä njä ra-inä arä andå mageragira ona matiramenya mekågera atia nyeki ä rarä hau yothe nä atuä ka kä take care of the grass kwanza ndiå nä kä kä nyitaga angä tondå ndonire andå ngathä-inä handä kä two gakatuni karä ho na ndaria ngĩona gaka nä kaåhoro kama tondå handä kä two haha igå rå rå thingo rå kandä kwo wega må no wapi no niä ndiä ka kä baå gä u gä korwo gä a gwä ta andå tondå hau ndä handä kä two kamå ndå kaugä te atä rä rä sasa huyu anafikiria sisi ni twiga tutafikisha mpaka pale koguo rä u rä wendaga kå njoa hau eha njä ra å cio må rigainie må tugo å cio ti mwega å cio ti må tugo mwega work on it and take care of it tondå Ngai athondekire kindu giothe perfect nigetha mundu ndakae kwaga ona ki nawe wi mundu tondu uyu ni umbi wa Ngai Ngai ni arenda urore koguo no nginya urore ona ni ugukora mundu ungi nake akite manyumba make wega na agekira septic no reke mbura yure uguo niguo rwama he tubombo I wish no menye kambuni ĩrĩa ĩthondekaga tũmbombo tũu twa kũhũra niĩ no njuge hoe ĩhingwo tondũ gekũingĩrio hau thĩinĩ nyamũ ĩyo yothe ĩkuonorerio kĩ ĩkuonorerio rũĩ kana yonorerio bara-inĩ tondũ yathiĩ bara-rĩ ĩratũmwo rũĩ tondũ maĩ marĩa me bara-inĩ-rĩ finally macaragia njĩra magathiĩ okũ o rũĩ rĩu rĩrĩa watwara wathũkia rũĩ-rĩ we nĩwe wathondekete maĩ macio ningĩ-rĩ nyamũ iria cikoragwo maĩ-inĩ macio nacio waciĩciria atĩa owning the environment and the benefits of work mawĩra marĩa tũrutaga-rĩ Ngai atũhete thĩno njega-rĩ reke tũkenerere twĩke maũndũ mau tũgakenerera no tweherie distraction Ngai atũteithie mũno Ngai atũteithie na to mĩtĩ na to nyeki na to rũĩ ona nyamũ iria Ngai atũhete-rĩ na nĩkĩo Ngai ombire mũndũ na mũhianĩre wake tondũ mũndũ nĩ mũndũ wa kũ-reason no anga nyamũ cina meciria ta ma mũndũ aca koguo-rĩ we waiga nyau-rĩ nyau ũige nyau gwaku ũcoke mũtungatĩri oka kanyau kau na ndingĩenda tondũ ũrĩa kahana kaimĩtwo irio gakaruta mbaru maguoya magaikara ũũ na magego magaikara ũũ kaimĩtwo irio ona magego nĩ matiganagĩra kanua maumaga nja tondũ kanyau karore wega-rĩ karoretwo wega githĩ gatiagĩrĩirwo gakorwo na kaguoya kanyorokete wega bwana kahoro
nginya ukaigua ga kuhutia uguo he undu Kanyau kendete kugerera uguo akahutia mundu ukaigua nima ona ni urenda gwika atia ukahutia tondu ni karore ni kahetwo irio no riu we wakaima irio wacoka riria warakara Kanyau gaka Kanyau ona no gaikirio ndirica na iteke na ti Kanyau gakurakaririe ni muthuri guo kurakaririe ni Kanyau gegukurakaritie ni mutumia waku niwe ukurakaririe ti Kanyau ona ngui waiga wacoka ngui ino iritinde ikithiururuka itura igime igicaragia irio tondu wariri korwo ni iroragwo no tukorwo na magui marathiururuka na bara maguthii makiguthagwo ni ngari na wandu angiri riria nginya mona ngui ikienda gukira ona niguo akinyaga maguta nigetha thia huranitie ngui he ungi ndacemanitie nake augage ati nie thia nguthanitie magui ndienda ni kumona bara ya kuria ki umiguthaga yake niki ya kuria work on it and take care of it ona ng'ombe no ukore andu makirithia ng'ombe ukarigwo ici ni ng'ombe kana ni migoco angondo kumitunza wega ri na no urenda erute iria ati o hindi we wi hau no ndurenda kumika atia kumihonia ndurenda kumihe cumbi ndurenda kumihe kiria kingi na nikio imwe igikamwe ciira mundu siri tondu onawe ri wigite ng'ombe ihana mugoco onawe ri ndikwenda kuga ni ucio wauga ndaigua haugirwo haha take care ombi wake wagai na nikio urona ni undu wa andu acio nginya ngui ikioneka ugu ni oirwo muti ihiga ni guthirwo na no andu acio twinao nginya mitituini matikwenda kuona nyamu njogu ni rundirwo ni tunyirwo miguongo nduiga o nyamu icio umuthi ona ni hinya muno ndonaga baba agitumagaria rucini heri mutwaragwo tukinye tene thinacara cukuru baba no atumagaririe nigetha tutiganye na hiti tondu nicio kiranagia bara ikiuga Thaici ni muigua kiundu ta kiu tondu cianinirwo mititu ikininwo haria mundu ari niagirirwo amenye you are there take care of the creation of God na to icio own your environment haria uri haria uikaraga tondu ariri hau uikaraga ri ona ngoro ti haku ri hihi no ukorwo ni gugikombora ukomberete ri urigikagia takataka haria urenda o haria ukwenda ati tondu kwa landlord na ni urariha riu mwekireirwo karima haria mugathie gaikia hau na ha maratathi mugaikia haria riu we sanagia mai mothe maindo ma maratathi mando ona irima riria kuu uikagiria uri o haha ona mundu agiuka ni arigo atiriri akugerera naku own your environment jero cio murigainie own your environment tiga kwenda guika handu hena giko tiga kuria irigo uthie uikitie tiga kuria thwiti uthie uikanitie maratathi urokuo ni muthuri wakwa niguo ngithecera tondu uguikia arugamie ngari enda uchukue ulete kikamenya Bwana asifiwe nindagirangite tuiganona aiendi ngari guthie ekumiga kando na ndamakaga kana no wakuite enda uchukue ulete ningukuonia hario uguikia nigutire handu guko kuigitwo kundu ngeikia kindu
Eni arĩthie na kĩndũ nginya rĩrĩa arĩona hau hagũikia nĩho na nĩ ũkũgĩra ũke nakĩo. Koguo ngoro ũkũikĩtie handũ bane ũkũmenya ũrĩa ũgũthiĩ kuoya. Haleluya. Njĩraga gũthiĩ Rwanda, hĩndĩ ndathiĩte Rwanda. Ndariga gũkũ rĩ kaĩ kũhatagwo thaa cigana. Tondũ ona kuma rũcinĩ no mũrathiĩ, nĩ mathiĩte Rwanda gũkũ? Did you not witness ũtheru wa kũu? Tondũ mũgũtinda mũgĩthiĩ mũthenya mũgima mũgĩthiaga na ndũkuona andũ makĩhata. Na ndũkuona ona ndũngĩona kaglita ũguo. Gatakataka. Rĩu ona ndoragia ka makĩhataga thaa cigana ndĩreterera nyone gũkĩhatwo. Kumbe o mũndũ nĩ disciplined. Tũrore ũmbi wake na tũrore environment iria tũikaraga. Na no kĩo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ very careful na taking care of the environment, ona twakinya mĩciĩ noguo ũkoraga. Ũgakora mũndũ rĩ hwaĩ-inĩ arĩa ngima oguo aigĩrĩire hau ararĩrĩire thani, rũcinĩ nĩ auma. Amĩtiga handũ harĩkũ? Agĩũka hwaĩ-inĩ ĩrĩ o handũ harĩkũ? Angĩthiĩ ahĩtie ũmwĩre nĩ mũgũthiĩ, ekwamba harĩa ũguo wambe atonye nĩgetha akageria gwĩka atĩa. Nĩmenyaga kũrĩa gũkũrekwo ũndũ na ngamenya ũcio nĩguo areka, ngakĩhe macuguri kũu nja. Macuguri kũu nja nĩgetha ũgĩke ũrĩa ũrĩ. Tondũ mũndũ ũĩ kũrora environment yake ndarĩ thĩna, mũkũhingũra na mũtungatĩri mũrango na mũtonye have a seat. No rĩu rĩ ndũnagĩtwĩra mũtungatĩri ũtwĩrage ũgĩũka. Nĩũngĩratwĩrire kana tiguo mũtwĩraga. Ndwarĩmenyerera environment ĩrĩa wĩna. Ini rĩu kĩratũ na nĩkĩaumire ndira rĩ. Ndira wamĩtigire bara. No nĩ wakua kĩratũ kĩu na partner yake wathiĩ waikia rungu rwake. Rĩrĩ. Kĩrĩa kĩngĩ nakĩo nĩkĩainamire gĩgĩtũrĩka. No ũtũragio o rungu rwake. Rĩu rungu rwore no harutwo ngunia ng'ima ya iratũ. Na nĩkĩo mũndũ ekome angĩũka mũgenia akĩrie gũkuĩrĩria ũrĩrĩ ũcio nĩ kwathimĩrwo tiu. Tondũ rungu rwore kũiyũrĩte maratũ na matirahũthĩka. Ndũĩ maratũ mau ũtware dustbin. Ĩtiguo environment ũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ikorwo njega. Ikorwo njega. Ona iveti cia atumia. Mũndũ no acarie mũhothi nama thĩinĩ wa kĩbeti. Kĩbeti ndũrĩ wona mũndũ aracaria mũhothi nginya gũkahothwo na gũkarĩka na tũkahoya. No areka atĩa? Tondũ tũrithiti twa supermarket twa rastia tũrĩ o kĩbeti nĩ kĩrĩkũ? Haleluya wa mama. Indo iria cikora. Bwana asifiwe. Nĩ nyingĩ. Ngai atũteithie. Environment. Tanjĩra ũcio mũriganie, keep your environment clean. Own your environment, love it. Take care of it. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta kĩrĩa Mwathani ateithĩtie. Tugĩte ũguo on Tuesday haha kaburi-inĩ ndaugĩte nĩ tũkũhanda mĩtĩ. Treasurer witũ nĩ agũtũcarĩria mĩtĩ 12
on Tuesday twarĩkia ibada ya 1 hour tũthiĩ harĩa tũhande mĩtĩ 12 ceremoniously, mĩtĩ ĩyo representing the 12 tribes of Israel, 12 disciples, tukahanda harĩa. Nĩ mũkandwara? Thank you. Kwenda tuine rwĩmbo rwĩragwo gũtirĩ mũrata ta Jesu na mũrũi gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ tũkĩrehaga iheo Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa nginya haha ũtũkinyithĩtie ũgatũhe wega waku wa igũrũ, nĩ twacokia ngatho. Na rĩu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa indo ici ci mbere itũ Mwathani, ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku, maheana mendanĩte Ngai witũ wa igũrũ. Twacineana moko-inĩ maku, twahoya ũtuĩke wa gũcigĩrĩra guoko gwaku gwatha, twahoya ũtuĩke wa gũcirathima, twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũririkana guoko gwothe gwatambũrũka kũheane Ngai witũ wa igũrũ. Na ũririkane Mwathani ona arĩa matanaheana, ona ũtuĩke wa kũmarathimanĩria hamwe na arĩa maheana. Twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu, twahoya Mwathani atĩ cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku nĩ cigũthiĩ o ta ũrĩa we ũrĩciatha. Nĩ nyingĩ iheanĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, na ciothe twacitũma wĩra-inĩ waku, twahoya nĩ gũtuĩka wa gũcirathima, ũrathime mawĩra ma andũ aku Mwathani, me ma biacara, me ma mĩgũnda, ona me ma kwĩyandĩka, mothe twamaneana harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tara ciothe kĩmwe gwa kĩmwe, nĩũkũgerio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi,
nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũtũtugĩte na irathimo ciaku nyingĩ ũmũthĩ. Tũkiuma haha Mwathani tũrauma twĩna hinya mwerũ. Nĩ tũĩ Mwathani ũiguĩte mathaithana maitũ, mahoya maitũ magagũkinyĩra Ngai. Na rĩu Mwathani tũkiumagara, nĩ tũrahoya tumagare twĩna hinya mwerũ, twĩna thayũ ngoro, na tũkahoya Mwathani atĩ o mũndũ ũmũtongorie thĩinĩ wa njĩra ciake, ũmũtongorie thĩinĩ wa mũciĩ, ũmũtongorie thĩinĩ wa mawĩra marĩa o mũndũ arutaga. Ningĩ Jehova Ngai, tũkahoya atĩ o mũndũ tũgĩũka haha mũthenya ũngĩ, tũgoka tũgĩtaraga irathimo nĩ ũrĩa Mwathani ũtũingĩhĩirie, nĩ tondũ ũtwĩciragia hĩndĩ ciothe gũtũrathima. Twahoya irathimo ciaku itwarane na ũmwe witũ, na arĩa Mwathani mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ o wothe, Mwathani mahatũre, o mũndũ mũhatũre na njĩra yake Ngai, ona arĩa marwarĩte Mwathani ũmahonie. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai wĩtĩkĩre gũtũtongoria na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gĩthiĩ na wega, mũthiĩ mũgatungatĩre Ngai. Amen. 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 Rwĩmbo namba 307 ũtongorie Mwathani Jesũ ĩmũgendere. Tongorie Mwathani Jesũ ĩmũgendi wĩra-inĩ. okay.